ukura cio ni ciagira muno no hariri ino i haha ngwiciria no tukwambiriria twambe tugwete atiriri niki ahana uguo ino mboga kira gitumbite ihane uri ni riua igacoka ikahuthira ndeto uyu ni ume ukarega gukua na riu ni undu wa riua na gukorwo ndawa ndaingirire hau wega nikio gitumite mboga we hane uguo na kuri undu ingikwo riu icoke muoyo no icoke muoyo ngihurwo ndawa icoke hurwo mai ona gutuika ni njerere riu ciendaga gukurutirwo wira o haria kabere-ini ngwiciria icio ni drip iria tweragwo nginya ni muthuri murata wakwa witagwo Gicana wa Githuku anjira icio na cingihurwo na mahoya ni iregaga guthii icio ingihurwo ni iregaga guthii riu rero tutharirie mboga ino ni muthemba uriku na hihi niki giaku muguciire ukorwo mukihanda mbega muthemba ucio mboga ino itagwo Fanaka na nitukoretwo na mbegu nyingi muno hau kabere no mboga ino ya Fanaka nitukoretwo tukiona ikiruta wira wega kana ina maciaro mega na tuka prefer tuhurage yo na tukagĩa na ũhoro ũcio wa kũmĩhanda tukuhanda mboga itu na njĩra ĩrĩkũ tukaga tukenja irima tutigithukanagia laini na laini na mboga inji 18 twenja irima ni tukagĩra thumu tugekĩra fertilizer tugatukania indo icio cierĩ tugacoka tukahanda mboga hau tugacoka tukahũra maĩ na jeti niguo mboga no kũringũra na igathiĩ na mbere Mogihe kagunyu keo getagwo rĩrĩ cutworm na wĩra wako nĩ kũrenga mboga mũruaga na kwatia tugeragia gwetha ndawa iria ciena hinya duka-ini na ndawa icio nĩ citũteithagia muno na tugacoka tugateithĩrĩrio nĩ maĩ tondu wahũra ndawa ĩyo nĩ nginya ũhũre maĩ nĩguo indo icio cikũrenga igunyũ icio cikũrenga mboga igunyũ icio cikaraga mboga igũrũ cikatuĩka cia gũkua nĩ tondu wa ndawa hamwe na maĩ nĩ he muthuri murata witu witagwo Kinyaitĩ wa 1986 gutire kwagia maĩ no rĩu gũkũ ndigũcia nĩ Kinyaitĩ ta njĩra rĩrĩ maĩ manyu mũrutaga kũ nĩ ma project ka maumĩte kũ maĩ maitũ nĩ ma project na makoragwo maumĩte Aberdare koguo nĩ project ikanyitana tukarehe maĩ na tugacoka tukagĩa na ũhoro ũcio wa kũmekĩra itangi nĩ itangi twamekĩra hau gacoka ngamaruta itangi rĩu kokanga mahura guku mugunda population ya mboga iria tukwongira thiini wa eka ĩmwe rĩ ĩgũkorwo igana atia eka ĩmwe nĩ tukoragwo na nĩ tuhandaga itina 15,000 thutha wa gukorwo ati mboga ĩno nĩ yakũra rĩ na ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũgetha rĩ nĩ tũgũcigetha ci 100% kana tukuga nĩ 80% tondu icio ingĩ nĩ cirakĩũrire cinakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ituge mboga icio ciumaga thutha wa mĩeri 3 no nĩ tuthiana na stage nĩ tondu mboga nĩ ciagaga gũkũranĩra biũ nĩ tũgũthiĩ round 1 na tuguthi round 2 no gutikiaga tuboga tunini guo tugutigara tugakirĩo ona tũngĩ no tũkinyaga gũgĩtwarĩrwo ng'ombe tondu ngĩrĩ na ng'ombe niguo mboga ĩno nĩ ndĩrarora thĩ ngona guothe nĩ gũtheru hihi nĩ kũrĩmĩra tũrĩmĩire kana hihi nĩ kwagĩire na ndawa iria cihotaga kũrĩmĩra mboga citũ kana hihi gwakinya nĩ kũrĩmĩra rĩ mũkũrĩmĩra mboga yanyu na njĩra ĩrĩkũ gwĩcirania nĩ ngoretwo itagũtũngana na ndawa ya kũrĩmĩra mboga rĩu nĩ wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ njĩra ya gwetha andũ magoka kũrĩmĩra na tũbanga mũgethere wanyu wa mboga ũkoragwo hana atia na hihi thoko yanyu ya mboga ĩkoragwo ĩ mwena ũrĩkũ na ĩkoragwo ĩhana atia thoko ya mboga nĩ tũteithagio mũno nĩ andũ mokaga kuma Ikamba ona Nairobi ona kũndũ gwĩtagwo Embu ona gũkũ gwitũ Nyeri county ona kuo no kũkĩrĩ thoko cikoragwo kuo agũri mokaga na magathiĩ kwendia ta tũtarĩria atĩrĩrĩ mboga nĩ ĩkoragwo na kahinda kana tũngiuga mboga ĩyo rĩu nĩ keru kahũa rĩu nĩ hĩndĩ rĩu kagĩrĩte nĩ kana nĩ ĩrĩ season ka o hĩndĩ yothe no ũkorwo ũgĩkũria mboga tondu nĩ nĩmĩte mĩaka 20 mboga no njugire ndĩrĩ season tondu gũtirĩ mĩeri ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna mbia na no ĩkorwo mweri ta January kũrĩ hĩndĩ gũgũkorwo gũtirĩ mbia no January ya mwaka ũcio ũngĩ nĩ gwakorwo kũrĩ mbia koguo mĩeri yo yothe nĩ cenjanagia koguo ndũngĩmenya nĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũgũri akorwo agĩthiĩ nĩ gũkorwo atĩ akũhũrĩra January wĩna mboga akũhũrĩra February ndũrĩ mboga akũhũrĩra March rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo na ndwendaga kũigua thimũ yake tondũ nĩrĩo arahanda makaga gũkorwo mena indo mĩgũnda-inĩ yao nĩkĩ we gĩkũigĩte wĩra-inĩ kana nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo thĩinĩ wa ũrĩmi hĩndĩ ĩno yothe kĩrĩa gĩtũmĩte njage gũkorwo itarĩ kĩndũ o mweri nĩ ngoragwo na kĩndũ ndĩrendia tondu akorwo nĩ mboga ta ici o mweri nĩ njitaga mboga tuta-inĩ koguo o mweri nĩ handaga
tondu ngiri na migunda miingi ya gukorwo ta kuria tuma karati-ini ngacokia mboga koguo o mweri ni njenjanagia tondu ni ngoragwo na crop rotation kuria ndirahandite karati rita riri ringi ngahanda mboga koguo mweri ndiagaga mboga. Githomo kia Equity ni tuiguaga magithomithia uhoro wa uigithia niyo twitaga savings, ni tuiguaga uhoro wigie wa gubanga mbeca ciaku budgeting, ni tuiguaga maundu maingi maria mako magithomithia. Ta tutaririe we wita murimi hihi githomo giki kihotete atia guguteithia we? Githomo kia Equity ni hakwa ni kindeithitie muno tondu na ndanathie riria twetwo ni andu a Equity ona ni mokaga guku macinani magoka gututhomithia na ni tuteithikaga muno tondu andu acio ni matuteithagia muno uhoro wa urimi. Yes. Na magaturehera andu aria mari na uhigiriru wa urimi na ni macokaga magatuteithia muno tondu ona twathie Equity andu acio ni matukombagira mbia koguo ihinda riria ungikorwo uhinyiririkite ungikorwo utari na mbia ni ukuhota guthie ugire tubia Equity ukomberwo na ni ugucoka uke uteithike ni undu wa aruti a wira ona ni tucokaga tukagira thumu kundu twitaga na guku Kieni tukarehe thumu tukahanda mboga. Uria mohotete gutirithania na kindu gigwitwo Equity runi ruru ni rugutetete guguteithia kana niki na kihotete kuoya na runi ruru? Andu a Equity kindia matuteithagia muno ni uhoro ucio wathie kurio ni magukombera tubia ugacoka ugathie nduka-ini ukagura miberethi teyo ukagura sprinkler ta icio na ukahota gukorwo ukiruta wira wega tondu wina tubia wakomberwo na tugaguteithia na Equity ni tuteithagia muno tondu turihaga o kahora. Ni ndona ni turaumite kundu gwa kitunguru twikwa mboga na ni tukwerekera kundu gwa kindu gigwitwo karati. Hihi ta twire migunda uhotetie atia gukorwo ni uhotete kumia kwaya kana kugia nayo na kuhota kumirima? Kindu kiria njikite Equity ni ndeithitie muno tondu ngiona kamugunda handu thiaga bengi ya Equity makagombera tubia mundu ucio uranyenderia mugunda tukathie nake tugatiga taitu kuu Equity ikamuriha ni ndihage o kahora. Koguo nikio ngoretwo na migunda tofauti meingi ni gukorwo ngoretwo ngurite no ruta guku ni kwa muthee wakwa na no kuo njakite no ni magira nja ya guku tuguthiete. Ni andu a mbeu njithi ni ndimeraga tondu ona mathoma githomo ni kiega no ona mathoma mamenye kuringana na teknology uria cihana mawira ni maranyiha muno tondu maita maingi riu macini ni iraruta wira koguo andu makanyiha na ungirora uhoro wa bururi naguo andu ni maraingiha mawira makanyiha koguo ni njiraga mbeu njithi urimi ni mwega koguo mundu angiona handu angirima ni wega na no tuteithanagia nao tondu ni ndirori niguo ndimarehagira thumu nayo na mundu anginjira ndari na mbia njiganu ndimwiraga ndimuitagira tukarikanira icio ingi ni ari ndihaga na agacoka akinya kuhanda na agetha akandiha icio ingi. Riu ona aria mariagaga mbia ri na ni ngukwira u naho andu ni njui no murerorera we ukauga ni riu ni ndenda thumu na thumu ndiri ugoka hari mwangi agaguitira ugeterera o riria ukagetha urihe mwangi. Riu kaundu kauthu ni gokite through Equity Bank uguthie thimu-ini yaku woe uhinye *247# woe karuni kanini urihe mwangi mbeca nini icio ingi ndwakiriha wekati karuni kau gagukorwo ni gehota guguteithĩrĩria no menye tuoyaga runi rwa ciringi 100 o nginyagia milioni 3 ati no uhote gukorwo ukomberwo hau gatagati uge ciakwa ni ici no goka ukagira thumu waku goka ukagira mbegu ciaku goka ukarihota kurimithia no ukahota kugetha ukariha karuni gaku no ukahota gukorwo wi murimi uhotanite ta Mr. Mwangi. Ndia twambe tuikirie no tugicokereria ntuko tukiaria maingi megie urimi wa karati tondu bwana Mwangi ni arimite kindu gigwitwo karati twambirie na kindu gigwitwo gitunguru riu twi mboga-ini tucoke tuthie karati guku kindu tutari gwicia no maguta tuitiririe tukarange turi.